Kiharo-inĩ kia Green kaunti-inĩ ya Kericho, mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ ekinyetie gwĩkĩra ũira meharĩrĩria ma mambura ma Mashujaa magĩtwarithio ikinya gwa ikinya o ta ũrĩa gũgakorwo mũthenya wa Jumaa. Thutha wa gũthũrima maũndũ maya mothe, Omolo ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa mĩbango ya mambura ma kĩbũrũri nĩ ahũrĩte mũhũri atĩ maũndũ mothe nĩ maharĩrĩku. We've seen the military do their drill. The other entertainment groups also perform, just to be sure that we are ready for the big event that is coming up on Friday to be presided over by His Excellency the President. We are satisfied with all the preparation that has gone in place to ensure that this event becomes a success. Igongona rĩrĩ rĩa tarĩki 20 mweri wa 10 rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩa gũtuga njamba cia bũrũri ikĩro-inĩ itiganĩte, mwaka ũyũ thirikari no ĩrabanga kũrĩhũthĩra kũrugũria mũbango wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa arigitani a matũũra-inĩ. We are inviting all the residents of Kericho County and the rest of the country to come and witness and be part of this Mashujaa Day celebrations. Hii Mashujaa Day tunaisherekea pia tukizindua ile mpango wetu wa universal health coverage ambayo inamaanisha ya kwamba afya imekuja kwa wote na cha muhimu ni kwamba tumeleta afya nyumbani. Nĩ mambura gavana wa Kericho ereire ya Kenya magakorwo na ũgemu wa mwanya ũtarĩ woneka magongona-inĩ marĩa makoretwo kuo mĩaka-inĩ ĩngĩ. And to confirm to the nation and to the world that this will be an event like never seen before. So I wish to welcome everybody to Kericho County on 20th. Omolo no acokeirie thirikari ya kaunti ya Kericho ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wao harĩ gũkinyanĩria mĩbango ya mambura maya ĩrĩa nĩ hamwe na gwaka gwa kĩharo gĩkĩ kĩa Green werũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.